tugicokereria thiini wa ikereka na no turithiaga ngikagia mihwa kaundu kangi athuri ndenda kumuhithia karonekete katongoria kwaganira gitio na maundu ma mothe ndathi ngimanyitithaniagia mathina maria mari gikuyu-ini na no twende kwira atongoria cera kuria we uthuritwo tiga gucogotha aria angi kuria uthuritwo wetwo gitio kuu uthii ugathamaka akono wacera kwa mubunge uria kana kwa MCA kana kwa governor mwire gitio ona president angithieta kurari kwa murata we Tanzania no nginya mwire ndi guku mundu witu hingigera koguo uhoro wigi gitio na gitio kiu no kio turoka tukarehe nginya kuri uhoro uyu na kile kiu ndakorwo ngikuria indeto cire nyitanira ha ire nyitanira haha ati ndwaracirie kweri tareke go aiko no akiririe nyina ari na ukinyete miaka ya riu kihe kurua ri ha mundu raugira ni Al-Shabab tugitura na mwana we ni miaka yothe na nduri wathie kuracia no riu ri ihe ni ciakinya miaka ya kurua koguo ringi kwa muhiano ihoto uga tutingikuhe maundu mothe toiga ringi ndwaracirie tondu aikorwo muiritu ni akiracia irio atakiumeta kwa ithe ri maundu macio ni njue ni tutariirie guguka atia ndwaracirie uihwa atia kwina irumi ri nyitana nduracitie na ringi ndunahoya irua kana ringi ni urenda kuigino ndwaracirie no ni wenda ihe ati cire nyina thii mwaria na mamaguo mumena ni akarua na gutire kindu tondu gutuika mundu tangiracia ona cia kuhoya irua ndangiona ka ndangienda ona ni ndu acigo icio wagwetereke nyambe ngumakie tuheanaga namba citu mitambo-ini ino ni undu wa mundu ngenda kuria kiuria 90% ya andu aria mahuragira makiuria cia irua ni atumia na irua cia tuhi so warora undu ucio ngoro yakwa ikaigua tha atumia nio maranjuria ciana irua ni ku maithe ngeiuria maithe meha nderito maithe maya ma ciana ici meha tondu uguo wagweta uhoro wa kirumi gikuo kiugaga ni undu wa maundu maria twikaga ithui ni twigwatagira thahu na tariu ni mugiro munene muno gukomba mutumia niguo gikuo kiugaga mugiro na mugiro ucio ndiri wategeturwo tondu ugurani wari wa thugo ati uragurira muiritu kwao kundu ko turauga kugurana fiu kurikia ukarenga kiande kwa nyina na ithe uyu ungi wa gukiria ni kuga atiriri ni muhikanirie kamuiste na muthuri uyu ri riu ni ndenda kwambiria gwiciria kugurana na tondu twi riu gukiria-ini kuu aria turi riu gikuyu-ini twiguke no ndira nyonio mutumia umwe wagurirwe kwao uratuthikiriria ati agurirwe kwao biu na kiande gikirengwo ekairitu gathirange mucii 90% nguci akuma 80s akuma miaka 40 meho na 70 kindu. That's the thing. Anini muno aria meho. Tondu hari miaka gutara. Ni tondu yona no wanjiriria atiriri ni kwa irigurirwo. Riu kwa irigurirwo guothe ndeitwo ihura. Tondu ona korwo hihi maundu ma turaria ni mekireirwo kinyi ni aria mairigurire ona muthi utungigurana gugurani wa thugo toria wonaga ukabio gika no ngwenda kuga atiriri ni undu wa gukiruka makinya ni undu wa gukinya haria utagwo ni gukinya nikio twitaga ati nginyo-ini cia maithe maitu maria makuru tondu ukinyukiria andu makinya-ini maria maithe maitu makinyaga mundu ni agwatagira thahu wona waruga mugiro ni guthaha uthahaga kiugo thahu kiumanite na kiugo guthaha wegwatira thahu ucio ni hori mundu agiaga indo icio igwitwo ruhuho ukagia ngeko ukagia nyamu cigwitwo ndiru na watura thahu-ini muno ri ukagia kirumi na muno agutigire kirumi ona kio igwikie thahu-ini uguo turari horo wa mundu kuruga mugiro na tukari horo wa kirumi haha ciothe igutwaraga thahu-ini na kuo guthaha kuu ri nikuo gutumaga mundu ature athukumaga ndakanyita indo tikanyita moko mundu agakinya handu kihiko-ini akaga bata wa kihiko mundu akaga thayu ciana ikaga gukura na riri mundu akambiriria kaundu gakaga kugacira
tondu wi ruhuho-ini wi ngeko-ini. Tariu kwa kugura mutumia wiragwo ni ukwigwatira ngeko kuma kwi nyina. Ngeko ni ndu. Ngeko ni ta kirumi. Tugaga ngeko ni kugeka. Tariu tugaga atiri, tariu njigua na wacira na hente example yo hindi ngati mburi nguru ri nditihagira ki Toho. kugeka. Mutumia ni ikaraga thi akoria ati oi Ndaumiro na guciara. ndaumiro na guciara Wairimu uria wakwa matikanyuma na thome. Iyo niyo ngeko turagweta straight. Tutikiuga ni kirumi ati ni amatigira Ni arecokia. Ni arecokia. Mutumia ucio no age kwaria na kanua guo ndaria. No agetagwo gicagi niwe winithagia niwe hinguraga ngiti niuga ni icoke na thutha ingi ukaga na mbere no gwake gutire. no gwake gutire gwatonyo Agora ni ngutura nyinagira itura. ngeko nikio turera atumia atiriri inyu muraruithia ihiri mutigacoke utia cianure nguo iria cia thiini tondu we mutumia wi innocent uria mwana nura nguo ni gukura nake mwana ni innocent agatengera mukanda-ini akanura uguo inyu muri riri ni undu wa mwanake ucio kuhutia nguo icio cia thiini cia nyina akamugeka akagia ngeko ndiro nyite example ya ngeko tofauti ya ngeko na kuruma To nginya akorwo ko gwetete na kanua to nginya ngeko ni ciukaga riu tugakiuga mutumia uyu no mwangire tena gutakire atumia mekira nguo cia thiini gutiakire atia Nderitu gutiakire atia ndio utari gwakorwo mwengo na rigitu kasi tutoka haha to dress nguo cia mutumia ngenda kuga atiriri Nderitu kaundu kau tikega tondu ni kagekaga mwana niguo turoiga kagekaga mwana riu ngenda gonyite tofauti ya ngeko na kirumi nakio kirumi ni kiria mundu aritie outright ati ndauga ou tugakiuga atiriri we wina mutumia nduri wagura nyina nduri wathie kwa muthoni guo ona mutie mwika na nyina mother-in-law thi kihũthĩre gĩthũngũ nĩgetha manyite tondũ nĩ mamiguo angĩ maugaga atĩ gwa thoni kwa mutumia wakwa tarĩu mami witũ rĩ na nĩ wakũraica mara rĩ ndingiuga ndathiĩ kwa muthoni ndathi kwa mami ndathi kwa maitũ Nderitu ũguo we muthuri ũyũ wĩna mutumia wene ugaga atĩ arĩa nĩ athoni akwa no thoni ndũrangarangagwo rĩ we ndũramenya nĩ atĩa ũroiga tondũ ũtuĩkaga muthoni wendia mũirĩtu kakiuga atĩ Nderitu hau ũkũnjũrĩtie atĩ irumi ici na huho ici na ngeko ici iroima kũ iroima harĩa twĩ thahu-inĩ mũndũ amenyaga ena thahu mahinda marĩa akorwo ena maũndũ macio tũraria ũhoro wamo ukarora tũmaũndũ twaku kwa tũtirathiĩ wega na rĩu ũgathiĩ biũ ũkagũthwo rĩu kinya nĩ kĩndũ ta ndwari teke ngũtinia oro hanini na nĩ njũĩ kũrĩa Tanzania Vice President Salama Suluhu nĩ hĩndĩ arehĩtithio nĩ ũndũ wa kũhurũka kana gũkua kwa Dr. Pombe Magufuli nĩguo akorwo arĩ president gĩtĩ kĩu gĩtingĩtigwo ũtheri nĩ njũĩ hihi mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo
Kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki, isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais. Mtazamaji wa TBC1, Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano. Leo bururi wa Tanzania wina President Suluhu Hassan na warare Vice President wa Dr. Pombe Magufuli thĩinĩ wa bururi wa Tanzania, na kuringana na katiba tone ngororaga katiba ya weroiga President angikorwo ni akua kana hera wabici kali andu atatu magikorwo makioya wathani. Wa mbere ni munini wake ucio niwe Vice President, kwa agikorwo nake ndakiriho ni ukoragwo kwina speaker, tariu speaker wako wetagwo Ndugai, na agikorwo speaker nake ndariho ni Chief Justice. Iyo niyo katiba ya bururi wa Tanzania. Riu twina president wa mbere mutumia thiini wa mabũrũri maya matatu ma East Africa, haho kuo we wa mbere, na tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ririkana ũyũ nĩ mũruna witũ, andũ a Kenya, Maathai na arĩa angĩ na harĩa Busia tũikaraga tũgĩciaranagĩra, na nĩ ũmwe wa aruna aitũ thĩinĩ wa mabũrũri maya tũrigainie. Koguo no tũrendera andũ a kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Kwĩna andũ mearithagia gĩthweri kĩu na nĩ Agĩkũyũ nĩ maranyandĩkĩra makanja twĩna mũtumia president. Koguo na gũkũ nĩ njũĩ tũkwambĩrĩria kuona ũratumia makĩĩkĩrĩra na magĩĩkĩra hinya mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka kwĩna mũtumia wa mbere watuĩka president kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Tũgĩcokereria ĩni ĩndĩ ũna gũkũ tũthiaga ũguo. Ndakena nĩ ndakena nĩ wega andũ maikare me informed, tondũ nĩ wakĩona rĩu ũcio nĩ ũndũ mũnene wekĩka, na katiba yao nĩ tofauti tondũ ya gũkũ gwitũ yugaga no nginya tũgĩe na gĩthurano thutha wa thikũ 90 kũrĩa nĩ arĩkie. Ũguo mũtumia ũcio egũthiĩ nginya 2025 rĩu na nĩwe egũtarĩrwo rĩu gũtarĩrwo ngwĩciria kwanjĩrĩria na kũu njiguaga matithakaga na ite icio cierĩ, tondũ nona automatically ũrĩa ũrarĩ mũnini wake nĩ watuĩka president. Nĩguo rĩu nĩ ngĩcokereria harĩa nyuma, na hena gĩthomo kĩnene mũno tũngĩthoma Nderitũ atĩ mũndũ ona mwega kana mũndũ ona arĩ mũũru aikarage akĩmenyaga no ehere hĩndĩ o yothe, na ũngĩehera hĩndĩ o yothe gũtiagaga mũndũ gũikarĩra gĩtĩ gĩaku, atĩ ona mũndũ ũyũ ndanatinĩka ngingo na nĩ kũhĩtithio mũthamaki ũngĩ. Ũguo ona ithuĩ twĩ mĩciĩ, ithuĩ tũrenjera ũndũire ũyũ tũkamenyaga atĩ tũtikonete twĩiganĩtie, ukauga tũthuri tũu tũkaga Inoro kana andũ acio mokaga Inoro kaga kũmatĩha kana kaga kũmenda kana kanyara Nderitũ ihũra tondũ nĩ agĩikia mũhwa handũ na akiuga athuri maikare mendanĩte na manyitanĩte. Ũkeyona ta wĩiganĩtie, gũtirĩ mũndũ wĩiganĩtie na ithuothe thabarĩ nĩyo. Nĩguo ngugaga Nderitũ, na nĩho ngwenda kũrĩkia nĩgetha tũhote kũgĩa na mwaramano ũcio atĩ mama ũyũ tũrerwo nĩ arathimaga, Nderitũ nĩ arumaga, na mama nĩ arumaga, na kĩrumi kĩa mama nĩ binding biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Harĩ njĩra inya ũngĩrumwo nacio na kĩrumi kĩu gĩkũnyite. Njĩra ya mbere tugaga nĩ mami wanyu no agũtigĩre kĩrumi, na nĩ hũragĩrwo thimũ ũkaigua mũndũ maitũ okire gwakwa gĩthuguma nja na akiuga maũndũ matarĩ mega. No ũtigĩrwo kĩrumi nĩ thoguo, onake thoguo noguo athugumire riũa rĩ igũrũ kana akĩaria mĩario kana akĩuga gũkũ gũtikanekwo. No ũtigĩrwo kĩrumi biũ nĩ nyarume, mamaguo no akũrume na akũrumĩre rũciaro, ona your general well being hũthĩre kiugo kĩu. Na ngeri ũhoro wa aciari aya erĩ, ndari ũhoro wa nyina, baba wanyu na mamu wanyu, na ngari ũhoro wa nyina wa mũtumia waku na ithe wa mũtumia waku. Ũgacoka haha tũkarehe mama, na tũgacoka tũkarehe gĩkĩ twĩtaga kĩa njĩra-inĩ kana kĩrumi kĩa ũtakũigana, atĩ nĩ ũthire matatũ-inĩ waneo stage kana waneo mũndũ akũnengiri wa mwima stage na wamwarĩria ũru na wa mũruma, nĩ ũregwatĩra irumi icio cia bara. Nĩ ũtuĩkire conman, nĩ ũthire wahenania na kũu, watuĩka mũndũ wa kũiya na kũhenia andũ, ona no ũregwatĩra kĩrumi kĩu tũreta kĩa njĩra-inĩ. Ũguo njĩra icio twagweta Nderitũ nĩ njĩra cia irumi,
na no cio turoiga nikio mwana athie kuhoya mwana irua mwana athie kuhoya mama we irua nigetha hote kurathimirwo egire kirathimo giki kia mama ku ni kuga mundu tahoete irua kana mundu tathire kuhoya mama we irua uria kwagiriire ndoiga tene mundu athiaga na ndurume na mwate na kihembe kia uki riu ni ugikora mama hihi muhonoku wi kanitha ndenda njoi ndarenda uhoro wa mburi mama ucio ri nake tukumukora atia mama ni aririo njugaga miario ni yoyaga na ikohora no ningi ndugagitwere mama kindu kiria atekwenda Nderitu aikoni ndi mama wanyu na ndakwa ndukandehere njohi ri no nda ku insist kundehera njohi ri ni gukurathima kana ni gukuruma ta njira atiriri kiria mama nake arutire ri nikio abatie gwetia ni gikuyu ya ngirugirira riu niho turauga ni kiagararu gikuyu ni onake we mwene ni kete tonje handu horu gikuyu kiugaga atiriri ndungihota gwitia kiria utari waneana na ndungihota kwendia utagurite no nginya wambe ugure nigetha uhote kwendia no ngirora na thiini wa watho ni kuri watho ucio wana sheria lawyers ni moyo uguo ati kiria utari ndungiheana ku ni kuga nawe kiria utaheanire ndukoe tondu wona woya ni wagarara ni watonya kiagararu-ini na ni wegeka na ni wikia giterenge-ini na Nderitu ni ukureka ndikire tu o hanini tondu he handu ndambiriirie last time na niho ngwendaga kurikia nigetha Wachira wa Kiboi ndimunengere ruwa hindi wengi ndatariirie ngiuga atiriri mwanake uyu arikia kuhoya irua kwi mama na heo irua ni kwi mama ri ciana ni ciahithagio kwi mundu uraruithia mwanake wake kana mwana wake uguo ciathiaga kwa muthuri umwe ukahithia mwana waku waigua he mundu uraruithia ukahithia mwana waku kuo aruithia nao makehariria atonyi nao makehariria irua ritiari horo wa one man affair ati kuya mwana ukamutwara hau wino ndagitari akarikia horo nyina akamucokia mucii gutiari uguo no hau unyitirire atiriri kana mwana Mugikuyu ni batie kuruithio ni nduriri ndabatie nyine nguga uguo ndabatie gukwa akiruithio ni nduriri no aruithio ni Sanjo ni mutumia Gikuyu ndabatie eni arue na aruithio ni muthuri Mugikuyu waruite tondu mandagitari Agikuyu mekuo Sanjo ni arume ona muruithia wa ihi ndagitari Sanjo ni kihigia kwa ni kiagimara na ngi ni ndaciarire ukaha na aruithio ndugeke uguo tondu muruithia wa kihi Gikuyu kiugaga ari okihi tondu natuo turi guri na riu hau ndikwenda gurikira muno ri twathiaga mwena uri ungi uguo muruithia wa kihi ni ki uyu mutumia ari okihi ni mutumia gugitemaha oiha akiri Sanjo agithomithirio niguo turoiga o mundu na wira wake Gikuyu-ini idonirio agithoma na niho urona riri niho riu urona riri ni undu wa uguo ri Nderitu uguo turaria ri tondu mundu ni amenyaga undu atumia ti guthinja matangithinja ngoima atumia ti ati ni hinya matari ona Joani ni ndona ni mundu wina hinya no anyite mburi na amigwe ngingo na amithece na rau ti ati atumia matingihota uguo no Gikuyu kiugaga mutumia nake ndagathinje ndakone muoyo ugithie in fact mburi yathinjagwo atumia matekwirorera tiga ni ungi urahurire thimu aranjira ati brother ya wamerire manyite maguru na waya angi makinyita maguru ati mama brother yake riu uria mukuru agitheca mburi Gikuyu-ini gitiari uguo mutumia ndagwo ni kuona muoyo ukiuma tondu nio marehaga muoyo ndagwo ni kuona muoyo ukiuma tondu nio mekaga atia marehaga muoyo riu tugakiuga atiriri Sanjo ni mutumia ni oi wira ni muthomeru no ena mugiro mutumia wina hinya wina kahiu no ngithi githinjiro matithinjaga matirutaga muoyo hihi no anga kuruta ruwa no guthinja ni arume mathinjaga kuruta muoyo ngauga atiriri bwana Nderitu ati o mundu astikleni-ini yake thiini wa uhoro uyu wa irua nikio turoiga ndagitari kana ago ndikimete uguo na Gikuyu kimwitaga mundu mugo ndagitari aruithia mekua Gikuyu makaharirio nio maharagĩrio nĩ marĩ meharĩrĩria mao mamuruithia atonyi arĩa megutonya iru ici iria ciĩ kũrĩa igũtonywo mbere kana thutha wa gũtemwo rĩu rĩ kĩrĩra nĩ kĩho tondũ mbere ya gũtonywo mbere ya kũrua nĩ tũheanĩte ũhoro wa mekwĩrwo mũra expect you ona ko kwĩragwo atĩ ona wendete mũrũguo rĩ ndũmwĩraga ũrĩa akarua nĩho tũroiga marĩrwo nĩguo tũroiga rĩrĩ kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩgwetherwo mũtiri ucio nĩ wĩra wa mũtiri ona mũtiri nĩ mũgũkĩrwo mũtiri nake arĩ wa bata mũno mũno akĩrĩ we gũkĩgaidi na akĩrĩ rĩu wakinya harĩa rĩ mũnda inainaga ndũkenyenye ũũ wĩkinyĩre ũguo nĩkĩo rĩu mũtiri nĩwe ũrata we ithe wa kĩhĩ gĩkĩ irua-inĩ iria ithe atangĩra kĩhĩ mũtiri hau nĩkĩo tũrauga mũtiri mũruithia
na to Nyarume nĩ abatie gũka hau. Nyarume ndabatie wĩra wake nĩ ũthirire arathima mwana wĩra wake nĩ ũthirire hau. Nyarume no atuĩke mũtiri. Ndangĩtuĩka mũtiri wa mwana tondu mũtiri endaga Ona ithe ndangĩtuĩka mũtiri. Ndangĩtuĩka mũtiri endaga mũndũ matiganĩte na kĩhĩ gĩkĩ ta mĩaka ta 5 kana ona mĩnini. Kĩrakorirwo kĩagera ndeto ĩno. Ndĩkĩgerete hau. Ta rĩu athuri aya mararuithia arĩa bypass mũrata wa kũgĩtwo JJ Gĩceya-rĩ. Arĩa mararũgamĩrĩra ihĩ ici iroka rĩ maraharĩrĩrio nĩ athuri o acio o arĩa maruire kũu arĩa mena kĩrĩra kĩu. Ũguo ũraheo mũtiri mũharĩrĩrie hũthĩre kiugo kĩu. Tondũ ona watiri acio no marĩ meharĩrĩria mao. Ngauga atĩrĩrĩ bwana Nderitu. Nĩ ndoigire haha na ngĩgwetana nĩho ngwendaga kũrĩkia ndona mũndũ anjarĩria haha njĩra. Atĩ tũgaga mũciĩ ũcio wa mũthuri ũcio ihĩ ciathiaga kũruĩra reke andũ manyite kĩrĩra gĩkĩ. Warokaga mũndũ mũgwa arokaga kuona indo ciake cia wĩra. Ũmũ nĩ kũigua ihĩ ikiuga atĩ ngĩrĩa ũmũ tondũ ciarĩaga ngima irugĩtwo na ũgĩmbĩ na ũmũ. Nĩ kũ itigathiĩ atĩ hũngũ nĩ ũmũ nĩ mũthaiga atĩ ngĩrĩa ũmũ hũngũ ciaikarĩte mũrokero tondũ hũngũ nĩ ciamenyaga nĩ ikarĩa kĩ kanyamũ rũciũ. Ona njenga tũthotheirie nĩ ndeciragia maheagwo atĩ ngima ũgĩmbĩ nĩguo matigathiĩ kĩoro matigekinyĩre matigakĩambũke kũrĩa maruire. Acio nĩ hinya tondũ nona mekũrĩa ũgĩmbĩ na ciana icio nĩ igũcoka inyue o ũcũrũ tondũ nĩguo kakinya njahĩ guoka irio nyingĩ mũno no igua ihĩ ici rĩu nĩ ciacoka kũrĩa nĩgetha mũndũ mũgoke athondeke nyũmba ĩno gũgũkorwo kuo nĩgetha andũ matigakĩingĩrie mathahu. Nĩho ndaugaga arutaga igwa mathĩnjĩgu agacoka akahaka mbarĩki maguta rĩu mũndũ ũrĩa gũtonya nyũmba ĩyo tondũ ona ũyũ ithe ũthire ahithia kĩhĩ ahithia agoka ũrĩa ikahona. Ũmenye gwake rĩ ũmenye gwake nĩ ekĩte igongona kĩhĩ gĩkĩ atanakĩrehe. O koguo ti kwĩhithĩra atĩ kwĩhitha nĩ ihĩ cigũka tondũ rĩu rĩ nĩ kwa mũthuri ũmwe gwatuĩka identified makahithia atĩ ciana kũu na waruithia magabangwo tondũ na ciana ihĩ nyingĩ nĩ megũtega ngoima. Ĩni thenge ona mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ rĩu wa mũthuri ũyũ ũraruithia rĩ megũkĩenjwo mena mũrũme nĩgetha mũtumia nake aheo kahiũ na aheo mũkuha. Mũkuha ũyũ na thenge ĩrĩa ĩgũkaywo ĩrutwo kĩndũ gĩgwĩtwo tatha ũtukanio na ũkĩ ũcio nĩguo mũkuha ũcio rĩrikio thĩiniĩ na athĩgĩrĩrie matũ ma ihĩ ici agathĩgĩrĩrio ũguo. No ndanathenja nĩ gũthĩgĩrĩria. No nĩ ciatonyetwo rĩu nĩ ciaheagwo nĩkĩo ciarutaga ngoima ya matũ nĩ ciakorwo indonya matũ akatarĩ gũthĩgĩrĩria. Ũguo tũroiga atĩ mũtumia ũyũ nĩ mwenje na mũthuri ũyũ nĩ mwenje na ngwenda kuga andũ maugaga atĩ kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩhinyagĩrĩria atumia. Inyuĩ ingĩrora wega na nĩ nyenjeire kĩrĩra atumia marĩ na itĩ cia igũrũ mũno. Menjwo njuĩrĩ ya thikũ ici. Tiguo rĩu tũraheana hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwarĩ nĩkĩo tũrenda kuga hau atĩ mũtumia ũcio no igua mũtumia na mũrũme arĩa kũrahithio ciana me igongona-inĩ marĩrĩ tondũ na ngima ĩno mũrĩro rĩtinia no mũtumia ihĩ irio kaitengerete iheo ngima ĩno. Ũguo Nderitu tũtiendaga kũrikĩra mũno tondũ twarikĩra mũno rĩ tũkũranwo na mwĩroreri. Ona ngwenda gũkũrũgamia oro hau na nĩ njũĩ tũgũikĩria na tũgũcoka ningĩ tũcoke kũrĩa bũrũri wa Tanzania nĩguo tũkorwo tũkĩona rĩu President Samia Suluhu Hassan president mwerũ wa bũrũri wa Tanzania tũkwenda gũkorwo tũgĩthiĩ kuo tũkĩigue ũrĩa egũkiuga no kone ũkĩanĩrĩra nginya ũhoro wĩgiĩ mathiko. No akĩona rĩu iria nĩ mbirarũ kũrĩa mwena wa Tanzania.